Nĩ ngatho studio gũkũ nĩ Gathĩrĩga wodi-inĩ ya Gĩthioro gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ũmũthĩ ndĩrakorwo ngĩthũrima barabara ĩmwe ya iria cirakoretwo cithũkĩte mũno kumana na mũiyũro ũrĩa ũrakoretwo ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ na gũcũngĩrĩra mĩhang'o ya ũgendi gũkorwo ĩritũhĩte, na ngorwo ngĩaranĩria na amwe a aikari a gũkũ nĩgetha mamenyithie hihi nĩ marĩkũ makoretwo magĩkĩka kuma rĩrĩa mĩhang'o ya gũcokereria barabara ĩno kumana na ũrĩa ĩrakoretwo ĩthũkĩte ĩrathiĩ na mbere. Hihi rĩtwa rĩaku na barabara ĩno nĩ ĩmwe ya iria cirakoretwo cithũkĩte mũno, hihi mũkoretwo na ihinda rĩhana atĩa? Aha, marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Ndego, niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ na ngoretwo ngĩkua barabara ĩno na nduthi, na barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno tondũ nĩ kũrarĩ na ihinda iritũ mũno tondũ barabara ĩno ĩragĩte mĩtaro ĩrĩa ĩihũraga maĩ makabura igũrũ, na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ drainage kũhingwo nĩ andũ. Korwo no njiguĩke nĩ atongoria arĩa twĩ nao, no nyende matũhingũrĩre drainage cia bara na nĩguo barabara ĩno ĩtuĩke njega, no rĩu kĩrĩro gitũ no gĩkĩiguĩkĩte, ona korwo ti mũno nĩ kĩiguĩkĩte nĩ Mheshimiwa Isaac Mbae Kamau, na nĩtũramũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ atũrutĩte thĩna-inĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene, na ndĩrehoka atĩ barabara ĩno ĩngĩtuĩka ya kwagĩrĩra gũkĩra ũguo rĩu ĩrĩ, no ĩtuĩke barabara njega mũno tondũ nĩ barabara iyĩrĩte andũ kũndũ kũnene mũno tondũ yumĩte Matopeni ĩgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Gacuha. Thengio, tũkorwo tũgĩthikĩrĩria hihi mũrĩmi ũngĩ ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩa tũmenyithia hihi nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo menamo ma kumĩria magetha kuma gũkũ matũra-inĩ ma mĩgũnda gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Gacuha o hamwe na Gathĩrĩga. Na haha marĩtwa njĩtagwo Karuhio wa Home, na no njokeirie Mheshimiwa Mbae ngatho mũno, gĩtũmi nĩ tondũ kuma rĩrĩa athurirwo nĩ ageretie mũno no ndangĩrahotire harĩa arenda gũkinya nĩ tondũ ũrĩa maĩ marakoretwo maingĩhĩte barabara, no kuma rĩrĩa ĩrakĩire nĩ ageretie mũno gũthiĩ na mbere na gũthondeka barabara ĩyo, na makĩria mũno akahe aikari wa gũkũ wĩra ũcio, anake gũkũ nĩo marahũthĩka. Kĩrĩa ingĩhoya Mheshimiwa Mbae ona rĩu gũthiĩ na mbere tũrikĩrie mĩtaro na nĩgetha bara ĩno ĩkorwo ĩ igũrũ wega, na nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa yathondeketwo nĩ kauntĩ ĩrĩa nĩ harĩa mbere mĩaka yarĩ hau kabere-inĩ, bara ĩyo nĩ yakorirwo ĩtegũthiĩ wega, no tũkĩgĩa na marima mũno. Koguo kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa ingiuga no atũrikĩrie mĩtaro ĩyo wega na nĩgetha maĩ macio mahote gũthiĩ nginya harĩa magĩrĩire. Tũrona itũra rĩrĩ rĩa Gathĩrĩga nĩ rĩmwe rĩrahutĩtio mũno rĩrĩa kũrarĩ na mũiyũro wa maĩ, na nĩtuonete harĩa kĩanda nĩ harĩ ndaraca ĩrĩa ya Gacuha ĩtũrĩte ĩranĩirwo. Hihi nĩ rĩtana rĩrĩkũ ũngĩikia kũrĩ thirikari nene kuona nĩ meranĩire ndaraca ĩyo nĩgetha hihi ũgwati ũngĩkanoka mũtikanakorwo mũhobanĩirio? Gĩetagĩrĩra kana nĩ tũkuona ũteithio ũrĩa twerirwo nĩ Deputy President wa gũtwakĩra ndaraca ĩrĩa, ona ithuĩ nĩ tuoete ikinya rĩa gũkorwo atĩ nĩtũroria harĩa tũgwakĩra ndaraca harĩa hategũtũma ndaraca ĩhũthĩre mbeca iria taugaga mirioni 100 harĩa ĩkũhũthĩra ta mirioni 50, na nĩ kuga atĩrĩrĩ twetereire iria ciũke kana okorwo nĩ igũka-rĩ itigũtũkora tũikarĩte oro ũguo. Governor na department nĩ mararoketirie mbeca cia kwambĩrĩria ndaraca mwaka ũyũ, koguo iria twetereire ciũke ithuĩ tũgũkorwo tũgĩaka ndaraca. Nĩ ngatho, ũcio nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra atĩ ũgwati o wothe ũngiumĩra hĩndĩ yothe kũrĩ na mũiyũro gũkũ thĩinĩ wa wodi ya Gĩthioro ndũnakorwo ũkiumĩra, na no ngũkorwo ngĩthungũka matũra-inĩ matiganĩte nĩgetha ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mothe marathiĩ na mbere kweheria mogwati marĩa mangĩkorwo makiumĩra. Kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua ngũcokerie Mwaro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.